Nĩ mũthĩ ũrĩa ũtamũtugoro krediti mũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani. Mĩrũrũngano ĩno ĩgĩcũngĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrerekerio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkĩmenereria kunyamario nĩ maabitha borithi. Rĩu ĩgĩtarĩria atĩ amwe ya atongoria arĩa maikĩtio ngono na kũhithwo nĩ thirikari nĩ hamwe na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino, mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, hamwe na ma-MCAs Wilfred Odalo na Redson Onyango. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno no ĩtarĩirie atĩ mũrangĩri wa Raila Odinga Maurice Ogeta nĩ aikirio ngono na gũtwarwo kũndũ gũtoĩkaine gũkũ nake mũteithĩrĩria wa Raila Dennis Onyango agĩikio ngono arĩ gwake mũciĩ na aya erĩ matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Mwena wa Kibera kaunti-inĩ ya Nairobi ĩno nĩyo bicere ya Tida, maabitha borithi makĩng'ethanĩra na nyanake ici na itenya rĩa gũthararia itanya o rĩothe rĩa kũrũrũngana. Haha maabitha borithi megeta nĩguo kũgirĩrĩria arũrũngani aya kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Joseph Kang'ethe kĩrĩa kĩrarĩ kĩmwe kĩa iria ngwatanĩro ya Azimio ĩrendekithĩtie gĩkĩrwo mĩcemanio ya kĩũteti ũmũthĩ. Ukiangalia pande hii yote unakuta kuna pikipiki zote zimelala. Hakuna kazi, tuliamka hapa asubuhi saa 1 mpaka saa hizi hatujabeba. Kwa sababu hakuna wananchi wenyewe tunabeba. Kila mtu sasa kwa nyumba juu maandamano. Nilikuwa na 15 nimeuza nyanya. Niko na 5 bob. Na sasa ni saa 9. Na lazima niende mahali nilitoka. Sina biashara leo imekwama kabisa. Mwaka umwe president witu ndaninete. Katutangimuhe kanya. Ni woiru uriko na matharau. Twinagu andu Azimio. Mwena wa Kamũgũnji onjoria kuma thoko ya Gĩkomba moneka kwĩyũnga kũgitĩra indo ciao, aingĩ ao makĩgweta atĩ aici a indo makoretwo makĩoya mweke wa mĩrũrũngano kũbora nduka ciene. Siwezi tuma tajiri town, siwezi tuma industry area, na kazi yenye nafanyanga huwa nafanya kazi ya kubeba vitu kama chuma ya garage. Sasa nimeingia kwa workshop leo nikaambiwa siwezi kutuma kwa sababu hatuwezi adhiri maisha yako. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano hiũ no ciĩyumĩrĩrie kũrĩa mũndũ ũmwe arathirwo nĩ maabitha borithi na gũtigwo na nguraro njũru cia rithathi. Haha mahĩtia makĩrutwo rũhonge rwa borithi nĩ kũhũthĩra rithathi mĩrũrũngano-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru o nĩguo maũndũ makũhanaga, maabitha borithi magĩthima na hinya na rũrũngani ndũgamano nene kĩyumĩria mwena wa Shabab kaunti-inĩ ĩno kũrĩa mũndũ ũmwe akuĩte gũkũ angĩ atatũ magĩtigwo na nguraro. Reke twandamane andu uguo niguo bururi uhana. Mieri 3 ni yathire, riu ni mwaka andu no mararira. Kaunti-inĩ ya Mombasa nakuo ndũgamano yehereria arũrũngani makĩgeria kũhinga barabara ya Moi Avenue kũrĩa macinire tairi na gũikĩria maabitha borithi mahiga nyuguto, no mũthia borithi ciahota kũmatoria kũrĩa nakuo mwena wa Bangladesh kaunti-inĩ ĩno aikari matigirwo makĩmenereria maabitha borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Tunaomba kwamba kesho watu wache tuandamane kwa amani, na hivi sasa bado tunatafuta strategy ya kuingia kwa maandamano ambayo itagonga nchi. Mapolisi wamerusha tear gas kwa nyumba moja hapa ndani ya Bangladesh na tukaenda tukokoa mtoto mdogo. Hiyo ni damage. Kaunti-inĩ ya Migori mĩhang'o ya wonjoria ĩcũngĩrĩirio kũrũga maceni, arũrũngani makĩoya mweke ũyũ kwaraha barabara-inĩ itiganĩte. Mũng'ethanĩro na maabitha borithi ũgĩcũngĩrĩria atatũ ao gũtigwo na nguraro cia rithathi. Nakuo kaunti-inĩ ya Gĩthumo arũrũngani matinatigwo na thutha, o ta mũtugo aikaria gũkũ makiumĩra barabara-inĩ magĩkũya rwĩmbo rũmwe rwa kũria thirikari ĩregerie mĩrũgamo yayo, gũkũ makĩhoya kũnyihĩrio ngarama ya mũtũrĩre. Raila Amolo Odinga, you will forever be our leader. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.